Meharĩria-inĩ ma kũhingũra ceceni cia gĩthomo, mũbango wa kuongerera desk thukuru-inĩ nĩ ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩkĩrĩirwo mũno nĩ thirikari. Mũbango ũyũ ũratanywo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.9 gwaka desk cia thukuru makĩria ma 32,000 cia mũthingi na cia cekondarĩ, wĩra ũrĩa ũkũheanwo kũrĩ mabundi matũũra-inĩ. Ministry ya gĩthomo yugĩte ĩranyitanĩra na ministry ya ũgitĩri na ĩkũrũmĩrĩra mũtaratara o ta ũrĩa mũbango wa kũheana mawĩra wa Kazi Mtaani ũrahũthagĩra gũcagũra mabundi marĩa mekũheo kandarathi cia waki wa deski ici. Gũthondeka no tũhote but kuma o tene tenda icio iheagwo andũ marĩ marĩmĩte, andũ mena hinya gũtũkĩra, so tũtirĩ na mahinya ma kũ fight tenda icio. Nĩ ũndũ takorwo no matũhe wĩra, wĩra no tũhote kũwĩruta na ihenya mũno, tondũ twĩna abundi mena wĩra mũthaka. Mabundi nĩ morĩtio marore marũa rũrenda-inĩ rwa ministry ya gĩthomo kana makagĩra bomu wabici-inĩ cia mũnini wa commissioner ũrĩa ũmakuhĩrĩirie nĩguo mathũrimwo. Rĩu no matũkinyĩirio ithuĩ tondũ mathiĩra thuru andũ angĩ aya anene rĩ, mbeca icio no cikũrĩo. Sasa wakidecide hivyo watupatie tenda kama hizo, watakuta vitu durable, yani vitu strong, unajua you see utengeneza vitu yani na roho. No thirikari ĩgĩthiaga na mbere na mũbango ũyũ, ambunge marenda metĩkĩrio kũhũthĩra mbeca cia basarĩ kwararamia na kuongerera irathi mbere ya arutwo macokete thukuru. Cia kũheana secondary iria itaheanĩte, tondũ ndingĩkĩheana mbia ciana itarĩ thukuru. Mangĩtĩkĩria mbia icio ndĩcitũmĩre gũthondeka thukuru nĩgetha twetere basarĩ ĩyo ĩroka ya mwaka ũyũ ũroka na ciana iheo icio, no tũkorwo twaramĩtie thukuru ũrĩa tũngĩenda. During this time, there should be exemption to allow members to spend some of those monies that are set aside for those other activities, to direct them to education, to schools, to create more space through construction of additional classrooms and purchase of desks. Kama serikali inataka kujenga, wakuje wajenge, but I think the fastest ni CDF. Wajumbe wakipewa, kwa sababu wanaheshimu sheria na ndio watengeza sheria, tupewe pesa tukuje tuongeze madarasa immediately. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na wagagu wa rĩrĩa thukuru ikahingũrwo, no nginyagia ciharĩrio kũigana nĩguo ihingie mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtikagĩe na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ceceni-inĩ cia mathomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.